Ngai atukinyiria tukutane kesho all kalau. Mundu cio ngidona ni Komu aroria live YouTube ni kurorwo Komu wikangemi YouTube live ni ratangikirwo. George Waruwe wa Muthukumi ni wamuona? Ndamuona muno wa Muthukumi. Wa Muthukumi. Wa Muthukumi ena ngeithi nyingi ya gutuma na ndakire na uru akire okuria kule ni Bishop George Waruwe wa Muthukumi. Joy in Christ Fellowship Church. Asante sana Bishofu, mahoya maku ni makinyete thengio. Ucio ngidona tondu ndacithoma kuma Kawaru ni mundu ugwitwo Thiga wa Mununga arauga ario haria hao Mununga Kinyona. I hope the dam is safe for us. Aikaria Kutus oyo ne Renz wa Renz uroria kiuria kiu na ihoya riu ria akihoka ati thifa ni safe kuri aikari mweno cio wa Kutus. Reverend Joroge Guadaro wa House of Worship Kagio arauga kama ugeithia Joroge na ni murutaga wira mwega. Good morning my brothers, adu mekwendwo mehoge muno na makiria ihidene riri ria bura riro guthie na bara wihoge. Mheshimiwa Wanyuke Wanango ari okuria ri Kivu na Ivasha ndari na uru arauga gukomana gukira Njoroge ri ti kawaida niguo kwa Ngai. Niguo no guo rathire toro urakoma urerigwo wacoka weigua wokira wehariria na nduma tondu gutire thitima woka wira ne Ngai kwina andu ngi muno marakomire na matinokira hindi yo waigo horo wa YouTube ri ira mundu cio gukwira horo wa YouTube, consider it done. Tuko Komu ikangemi guthuka kwa YouTube twekuo. Gideon Njara wa Geshene ni kwa Nyahururu arajira good morning na rucio tucemania Premier Holiday Premier Hotel kuri Olkarau tutatie ngogoyo na mbere tugakorwo twa kihanda miti tunyitanire na memerekia Ainor FM rucio Nyandaro atwi hamwe muno na inyu. Boniface Gekadi arauga twanjie na ngathĩti yao. Niguo Boniface Gekadi arauga nyanda tiguo tugwika tikuwa consider it done. Gekadi ndwagirirwo kulobe ita canvassing na now it leads to automatic disqualification. Kogo ndwagirirwo guthaitha twanjie na yanyu tukwaji na ya ciuri the generation ngatamba tuikirie mwirorerire oya turore kugera nginya YouTube channel itu ya Inoro TV. Good morning arehothe ondoreketie ni na dakika 10 imagine dakika ithatu. Okay muheo dakika ithatu tu ngeithi andu. I stand guided. Take your time ega magitheria ngogoyo basi sawa nitasalimia kwa ngogoyo kama ona karaja wamekiara igatiriri ni aheana executive order ugeithanie nginya dakika ciaku 10 ithira dakika ithatu dakika ithatu na Njoroge wagithe dakika 15 kama we wa uri turachokoreria na ngathĩti. Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Kamau hen mundu senior muno thini wa bururi uyu urajeria ngogeithia ndageithika muno amukire ngeithi icio na arajira atiriri ndi twethie kumung'etia nie nawe na andu angi tana twethie gwika atia kumung'etia mung'etia no ni rabite kumung'etia we wika
Okay. Of course, talking again about the better than the Karanja no akĩigua nĩ aramũngetetie eika nĩũndũ wa gũthondeka njĩra nĩũndũ wa kũharĩria njĩra kugo anatiganĩra cia mũtongoria ũcio we ndũngĩrendire tuthiĩ ngathĩti-inĩ Njoroge tũmuramure ngathĩti ya Daily Nation ĩratĩra atĩrĩ Kamau kwĩna nĩ kũrakĩrwo magarũrũku kũrĩa kwa mbirarũ na nĩ magarũrũku manene nĩ change of guard ũtio ũndũ wa itherũ na ũgarũrũku ũyũ woka thutha wa gĩkuũ kia General Francis Ogola ũrĩa ũrakĩrĩ mũnene wa mbirarũ ahurũke thayũ akuire kumana na mũtino mũru wa ndege mũthemba wa helicopter. President William Ruto arĩwe 5-star general arĩwe mũnene wa jeshi na akoragwo ewe tu ararũmĩrĩra mawatho marĩa matigire maiguithanĩrio na mekĩrwo nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa jeshi wetagwo Daudi Tonje hĩndĩ ĩyo twarĩ cukuru. Daudi Tonje ndekithirie atĩrĩ Kamau angoro honge ciothe cia mbirarũ na tũkorwo na honge ithatũ kwĩ maĩ-inĩ rĩera na thĩ nyũmũ-rĩ gũtikanakorwo atĩ the mercy of the president gucaguraga ruhonge rumwe reke mathiũrũrũkane nĩgetha nao makaigua rugarĩ wa ũtongoria akorwo ũrĩa ũrarĩ ho ararĩ wa Kenya Navy na ũrĩa warĩ mbere yake arĩ wa thĩ nyũmũ ũcio ũngĩ akorwo arĩ wa Kenya Air Force. Very good. Rĩu president nĩ arakĩamũrire Lieutenant General Charles Kaharĩri gũkorwo arĩ CDF Chief of Defence Forces. Mũnini wake nũ? Mũnini wake rĩu aretwo Lieutenant General John Omenda. Kwa mbirarũ kwĩ honge ithatũ na nĩ wega kwamba kuga atĩrĩrĩ ũyũ ũretwo Lieutenant General John Omenda ararĩ commander wa Air Force. Kwa mbirarũ kwĩ honge ithatũ rũhonge rũmwe nĩ rũu wa gweta rwa Air Force Kenya Air Force rũrĩa rũkũrũgamĩrĩrwo nũ? Rũkũrũgamĩrĩrwo nĩ mũtumia wa mbere kũrũgamĩrĩra rũhonge rũu na retwo Major General Fatuma Ahmed. Nĩ tũkũmũigua makĩria twathiĩ tũratathi twa thĩinĩ tũmenye nũ ũcio. Rũhonge rũu rũngĩ rwĩtagwo rwa Kenya Army. Kenya Army kũrũgamĩrĩrwo nĩ Lieutenant General David Tarus. Rwa gatatũ cikoci honge ithatũ rwa gatatũ rwĩtagwo Kenya Navy kana jeshi cia maĩ-inĩ na mekũrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ retwo Major General Paul Otieno. Nĩ tũthiĩ harĩa page 6 wathiĩ hau page 6 nĩ ũgwĩkora mogarũrũku macio mothe marakĩanĩrĩirwo nĩ president mũthenya wa ira na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Charles Mũrĩu Kaharĩri egũkorwo arĩ mũnene wa jeshi wa 11 Kenya's 11th Chief of Defence Forces. Kwana korwo na angĩ tũtigũtinda tũkĩmagweta no rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kaharĩri nĩwe wa 11 gũkorwo arĩ mũtongoria wa jeshi cia ũgitĩri wa bũrũri wa Kenya. Tareke tuone Major General Ahmed. Major General Ahmed nĩwe warĩ mũtumia wa mbere gũkũ bũrũri-inĩ gũkinya gĩkĩro kĩa brigadier na atuĩkire brigadier mwaka wa 2015 2015 nĩguo anĩrĩirwo arĩ ta brigadier na agĩgĩtuĩka wa mbere toguo watarĩria no kũingĩra aingĩrire jeshi-inĩ commissioned kana gũcommission ũngĩ na mũndũ akĩingĩra commissioner nĩ commission nĩ kwena aingĩra ta cadet tiguo kana aingĩra gĩkĩro kĩa officers commissioned officers 1983 aciarĩirwo kũrĩa Meru aciarĩirwo Meru County na nĩendete rwĩmbo mũno nĩendete ku dance na nĩ mũrũmĩrĩri wa dini ya Gĩithĩramu mũno. She's a staunch Muslim na hĩndĩ ĩrĩa atarĩ wĩra-inĩ rĩ nĩ nyina wa ciana ithatũ hĩndĩ ĩrĩa atarĩ wĩra-inĩ rĩ nĩendete mũno gũikarania na ciana cia irĩtu nĩũndũ wa kũmatara nĩendete mũno gũkorwo na tũirĩtu hakuhĩ akĩmatara na hagĩthomo rĩ nĩ mũthomu na thaa ici nĩ hĩndĩ areka masters yake kuria university na gũkũ nĩkuo mwarimũ Kefisho nona Dr. Paul Kefisho nĩathomithagia kuo gwĩtagwo Tangaza College Tangaza University nĩ tũkũheana ndeto ingĩ nyingĩ ciao wona twathi ngathĩti ya The Standard cia ũgarũrũku ũcio president arekire kwa mbirarũ tũthiĩ page 2 ũndũ ũrĩa wa mbeyumĩria nona Kaharĩri mũndũ ũgwĩtwo General Kaharĩri arakoretwo anenehio gũtuĩka VCDF thutha wa Ogola nake kũnenehio koguo na kahinda kanene mũno VCDF nĩ tũkũmakora makĩria ngathĩti ĩno ĩngĩ nĩ heanĩte ndeto na njĩra njega mũno page 2 na page 3 twanjie na page 2 wagĩthĩnji kũratuĩka andũ aitũ marakuire kũrĩa maĩ mahiũ 28 mararĩ ciana na kũrĩ na ingĩ mũno matarĩ maroneka no marathi na mbere na gũcario aingĩ arĩa maguraririo mararigitĩrwo thibitarĩ itiganĩte cia Naikuru na Kiambu
Andũ 50 matire maroneka kuria mari. Niguo cio gucungirira ikuo nyinga ingi gukirora tureciragia. Niguo Dr. Abdi Hassan, Rift Valley Regional Commissioner aroigire. Gukinyeria riu ni andũ 52 makuite, 28 ni ciana na andũ 50 matie maroneka kuria mari. Bureno cabinet ni racemanirie muthenya wa ira na marerwo atiriri shukuru nyingi ndikanika hingũrwo Jumatatu shukuru nyingi ni ithũkangĩtio irathi dormitories horo cioro kũboboka na thingo iria ihingĩte cukuru kũingĩ nĩ kũmomoku na maĩ no maingĩ no mũthĩ nĩ Friday no nĩ maraugire cukuru ikahingũrwo Jumatatu ni kwendekithia marendekithirie hingũrwo na thukuru nyingi ni hinge nyingi ni irigicĩirio ni maĩ andũ nginya kũrĩa marĩ matakũremwo nĩ gũcoka kũrĩa nĩ go travel ha okay haya hena kũndũ kũretwo high risk kũndũ kũrĩ ũgwati mũingĩ mũnene mũno wa andũ arĩa maikaraga kuo andũ mangĩgũmĩrwo nĩ either matuĩka kana mũiyũro ũingĩhe makĩria twĩna kũndũ kũretwo Nandi, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Murang'a, Nyeri, Machakos na Makueni. Kukwe ni kundu kũngĩkorwo na ũgwati, ni kundu kũngĩumĩra ũgwati. Irathi thitima nĩ irorire. Bũrũri wothe wa Kenya na nĩ rita rĩa kana mwaka ũyũ. Ona ndĩreciria kũingĩtire iracoka. Atĩ rĩa kana mwaka ũyũ. Nĩ maita mana morĩte, thitima nĩ ciorĩte maita mana bũrũri mũgima. Ta rĩu December last year, ciorire nginya kũrĩa JKIA. Ehe. Ikiora na ikiora, it was the worst and longest power outage in Kenya's history. Yes. Morio nĩ kĩgethi na mbere rĩ, maugire kwĩna thĩna harĩa Electrocana Wind Power Station. Rĩu ta njĩra atĩrĩ Electrocana, ithe matiraigaga atĩrĩrĩ na no rĩendekithia. Thitima ĩgakorwo ndĩra affect bũrũri wothe, yora Kiambu rĩ, ndĩra affect, yagire ku affect Gĩthumo. One. Rĩu ngwĩciria anga ĩkiumĩte handũ hamwe. Rĩu kũndũ kũingĩ gwĩkinyĩra mathaa 11 na dakika 40 thitima nĩ irorire na morio maraugire kwĩna system disturbance. Na nakoratika Kenyans have experienced a number of nationwide blackouts in the recent past, setting a worrisome precedence. Nĩ tũrĩirwo nĩ thitima maita maingĩ mũno guothe bũrũri-inĩ na ũndũ ũcio ũgatwĩkĩra kĩeha. Tukarigwo karĩ kĩrathi na mbere gwa Kenya Power. Kenya Power enjoys a monopoly in the supply and distribution of electricity. Gutire kambuni ĩngĩ ya thitima Kenya tiga Kenya Power. Koguo nĩ ma-enjoyaga ũguo no tu gutire ũngĩ wa thitima. Kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe nĩguo thitima ciũrĩte maita kĩndũ mana ũguo na nĩ bũrũri wothe ti kamwe. Nĩ gũkũ kũngĩ nĩ kũraga kwĩ andũ mamenyerie nginya kũrĩrwo nĩ thitima ũgakoraga andũ nginya wiki nĩ ĩrathira wiki igĩrĩ nĩ irathira. No rĩu bũrũri wothe kũra thitima ta rĩu Kiambu ndinatiga gwĩ thitima. Kiambu town cinacoka no gwĩ part imwe cia Kiambu iracokire. Rĩu nona rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Kamau. Kenya Power enjoys a monopoly in the supply and distribution of electricity. Koguo thitima kwaga gukinya kuria irĩ mahitia nĩ mau nĩ ma Kenya Power. Tarora haha marathondeka thitima nona haha kabica gaka marathondeka thitima nona marathondeka kũu marathondeka thitima kamera no wete kugucia hau one nĩ kwa Atuolis residence nĩkuo kũrathondekwo thitima. Nona gwake kwĩna gĩ-transformer gĩ-3 phase na hakandĩkwo Atuolis residence nĩkuo marĩ makĩmũcokeria thitima. Ndikuonete by the way. Aya, that's the no hata gutonya no hata kurora wega Kamau. Atuolis residence. Bũrũri mũgima kuma iratha 11 ũraikirio nduma-inĩ bũrũri wothe ũrathiĩ kũraga thitima na kũraiga atĩrĩrĩ Kenya Power ĩraiga atĩ mbura ĩno nene ĩrathiĩ na mbere na kuura na rũhuho rũnene rĩ nĩratũma mĩtĩ ĩtwarwo nĩ rũhuho ĩkagwĩra waya cia thitima na yagwĩra waya cia thitima wa ikahutania thitima ĩkora. Haya, tũthi page 4 nĩ cia Mĩthika Warrentũrĩ na enyitĩte rũthĩa nĩkĩ enyita rũthĩa tondũ ena kĩeha gĩa kũhagũrwo. Mũthuri ũyũ wa kuma kũrĩa Meru akoragwo arĩ minister wa ũrĩmi. Ndereti nĩ ĩratemanĩrio mũthenya wa ira kũrĩa bunge ĩrehetwo nĩ mũmbunge wa Bumula wĩtagwo Jack Wamboka makĩenda mũndũ gwĩtwo Mĩthika Warrentũrĩ ahagũrwo eherio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa ngirigaca etherwo ũndũ ũngĩ agĩka. Tondũ nĩkĩ tondũ kũratuĩka mũthuri ũyũ gwĩtwo Mĩthika Warrentũrĩ nĩ akĩrũkĩte gatiba ya bũrũri
gĩcunjĩ kĩa 152 na wona maũndũ marĩa arekũwekĩte wĩira wamo waigĩrĩrwo metha-inĩ na kuonekana nĩ manekĩte maũndũ macio hatirĩ ndũtanganja mĩthĩkarĩ ntũrĩ president agatarwo amweherie. Njoroge kĩrĩa kĩrĩa bakũrio wa kamĩro na ugĩte rĩ nĩ tondũ atĩ nginya andũ arĩa ngĩreciririe mangĩ support Lentore a Kenya Kwanza rĩ othe maramwĩkire rungu rwa bathi. Ngerwo atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa fertilizer ĩno nĩyo ramũrĩa abunge acio arĩa mangĩra mũndifendire rĩ mararemwo tondũ strategy ĩrarĩ whip emotions atĩ we mũmbunge urasupport mũndũ ũyũ na mũrĩmi wa kwanyu areheirwo fertilizer njũru waino kokero we no urasupport agatuheo tĩri tuheo ndoro rĩu gũtirĩ ndĩ ũngĩtĩkĩra kũmũsupport ũkĩmenyaga umĩte kwa arĩmi rĩu abunge aingĩ arĩa maumĩte kũrĩa kũrĩmagwo rĩ na nĩ magĩkĩrĩ UDA Kenya Kwanza rĩ maramenya ũyũ rĩ tũtikũnyitĩrĩra ndĩrari ũhoro wa abunge kuma Rift Valley na kuma Mount Kenya kũrĩa gũkũragio kahũa macani na kĩ nĩ kĩngĩ tũrĩmaga macani na kahũa na nĩ tũkũragia iria cia kwendia reke tuge kũrĩa irio ciumaga cia bũrũri ũyũ rĩu rĩ nĩ kũrarĩ na mĩcemanio mĩingĩ mũno ya ũtukũ nĩ rekagĩrwo mũkawa wĩ Upper Hill na ũngĩ Karen mĩthĩkarĩ nturi ndaraire toro arĩria akĩhũrĩra abunge thimũ kũmera andũ aitũ mũtikandekie ndeithiai rũgamai naniĩ no hĩndĩ ĩrĩa kura ĩraikirio cirathire atĩa andũ 149 maraikirie yes ainũke na 36 maraiga ndakambe kũinũka angĩkorwo mwena wa thirikari ndũrenda Lentore ainũke nĩguo ngathĩti ĩroiga nĩ ng'ania wa ng'ania ũrerire ngathĩti matingĩretĩkĩrire nginya ndereti ĩno ĩthiĩ mbunge one irehwo ũguo nĩ mwĩthambe moko President William Ruto ngathĩti ĩranjĩra araugire atĩrĩrĩ thiĩ mwĩke nake ũrĩa mũkwenda nĩ thambire moko no arikana he mũndũ etagwo Pilato Pilato andũ maiga marenda Jesu wa bofio na makionania abori Pilato ethambire moko akiuga ũrĩa mũkwenda gwĩkeka atĩa kai no rĩu kũratuĩka Lentore ndagĩrĩirwo kũrio kĩũria because he's not the accounting officer akoragwo we kwa ngirigaca gũcia nĩ PS rĩu atĩ Lentore tiwe accounting officer koguo atige arakua tũhũ no mũkua tũhũ majority leader Kimani Wachung'wa araugire this is a political gimmick no kĩndũ gĩa siasa kĩwara kĩa mũthemba kĩrakungio no rĩu tũgeterera tũkĩigua atĩrĩ Lentore rĩ nĩ ũgũ survivor thiĩ page 10 NTSA nĩ rarutire ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro nerera mũingĩ mwĩtheme na sako imwe iria yanĩrire nĩ irĩkũ iria citagĩrĩirwo gũkorwo igĩkua andũ tondũ ũmenye ũngĩnyitwo nayo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkua kwanja rĩu tiga andũ kũingĩra ona ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ bara nĩ tũthiĩ rũgano rũngĩ no anyway kũrerirwo hena sako 64 ciratunyirwo license tũthiĩ story ĩngĩ tũthiĩ page 9 haya ugo wanjĩra nĩguo ngwĩka ugo wanjĩra na ndikũria hwaĩ kamũkiha kahutio hau I stand guided tutirathoma sako marĩtwa mũndũ nĩ agũcio nĩ nyingĩ mũno sako 64 no tũrĩkirie hĩndĩ ya matemo na twagwete ĩmwe kwĩrwo nĩ ta twaiganire yarĩ gũthiĩ haya nĩ tũgĩthiĩ page 9 kũratuĩka a Kenya aingĩ mendete WhatsApp a Kenya aingĩ nĩ mahũthagĩra WhatsApp ona gũtuĩka TikTok nĩ ĩroneka yũkĩte rĩ ndĩngĩkinya gĩkĩro kĩrĩa WhatsApp yendetwo nakĩo ũndũ ũcio ũngĩ kumbe a Kenya aingĩ mendete kwĩrorera TV gũkĩra gũthikĩrĩria radio kĩrĩa radio ĩkaga nĩ reach nene kũrĩa icagi-inĩ no gũkũ taũni-inĩ rĩ gĩcunjĩ kĩa harĩ andũ 10 andũ 8 meroragĩra TV na TV mohoro ma TV nĩ mehoketwo mũno mũno gũkĩra mohoro marĩa mangĩ mothe haya mũndũ angĩkorwo akĩenda kũigua mohoro mehokeku rĩ ambaga gũthikĩrĩria TV angĩkorwo ndarĩ na TV agerorera radio angĩkorwo ndarĩ nacio cierĩ nĩguo athiaga social media hatirĩ handũ twanjagia na TV radio ngathĩti afro na kũkũnge wa gweta social media kĩrĩa social media yaremirwo nĩ gwĩka Kamau nĩ kũheana accurate information
nĩ heanaga ũhoro no ti ũhoro accurate. Tuthi page 14 yo tukiaragia ndeto icio. TikTok ri nĩ agwĩkĩrĩrwo watho. Andũ arĩa maikagia maũndũ kwa TikTok arĩa marĩthia mũgaro na matho marĩa mekũrehwo nĩ marĩrũgamagio, nĩ marĩtuĩka suspended from the For You feed. No menya nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ othe nĩ akona feed yake, ithe mũndũ akoragwo ahetwo ta kabanda gake kana rĩu mũndũ igagetwo nĩyo profile ya kana nĩyo page yakwa nĩ kũhingwo. Angorwo nĩ ũrĩhũthagĩra page yaku kũrehe ndeto cia rũmena, cia kũinsight na cia maheni na kũhũrithania andũ. Watwara mehe gwa TikTok ũkahorerio. Na menya koja kũrĩa USA Joe Biden Joe Biden nĩ araigire atĩrĩrĩ, nĩ arasainire kĩwatho ĩrĩa araigire, tathikĩrĩria take thome na gĩthũngũ taure. TikTok has in the recent days faced headwinds, especially in the US where President Joe Biden has signed into law a bill calling for the banning of the platform unless it is sold within a year. Ati TikTok atangĩendio mwaka mũtanathira, President Joe Biden nĩ arekĩrire kĩrore watho wa kũmĩrũgamia kũrĩa Amerika. Tuthie page 12 ũigua maũndũ marĩa marangia andũ rĩu andũ matiragio nĩ mũtu nĩ wagũire biũ na thogora wa mũtu ũkĩgwa na thogora wa maguta ũkĩgwa, rĩu andũ matiramakio nĩ icio kũgwa. Rĩu page 12 ona maguta twamenyerire maguta ma ngari tushazoea maraigwa kinya andũ maraiga nĩ moigwa nĩ mũkũgũithia kana mũtikũgũithia twamenyerire. Mũtu moigwa nĩ mũkũgũithia twamenyerire. Warĩrĩirio kĩarĩrĩrio kinya andũ makĩnoga thĩa nĩ kwaria cia mũtu. A Kenya nĩ mũgomo wa marigitari na kĩngĩ na ũhoro wa ũkuwi. Mũgomo wa mandagĩtarĩ nĩ ũratũgia na mbura ĩno ĩraura. Nona mũgomo, mbura na mĩtino. Mũgomo, mbura na mitino mo maũndũ marĩa maragia a Kenya. Ũthoro wa thogora wa mũtu kana thogora wa maguta rĩ, kũringana na ngathĩti ĩrĩa yandĩkĩte rĩ, they are off the list of top concerns for Kenyans. Tari mũtu ũraima atĩa by the way? Dona he mũtu ũrauma 149 wa ngano. Na wa ngima igana rĩa kenda kana igana. Koguo nĩ about 100 shillings. Na kũraringana nĩ kambuni ĩrĩkũ na mũtu ũrĩkũ yani. No gũtirĩ mũtu ũkĩrĩte 150. Wa ngano na wa ngima ndũrĩ na wa ngima nĩ igana nĩ kuma igana gũthiĩ na igũrũ. Haya, nĩ tũthiĩ back page tondũ ngathĩti ĩno ngĩnawe na maũndũ maingĩ. Kwĩna ngucanio ya mbia. Major clash looming of county funds. Senatary arenda anengerwo ciringi bilioni 416. Nake mũmbunge rĩ arauga aca tũkũnengera bilioni 391. Teka ithabu maragucanĩria cigana 60+9 kenda plus 60 25. Maragucanĩria ciringi bilioni 25. Tondũ mũmbunge arenda county ciheo 391 billion. Nake senator arenda county ciheo 416 billion. Yes. Rĩu nĩ maragucanĩria ciringi bilioni 25. Na inyuĩ ambunge mũmenye mũinũkaga county-inĩ. Members of Parliament muthurĩtwo thĩinĩ wa county. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ county, gũtirĩ itũra rĩa mbunge rĩtarĩ county. Githĩ tiguo? Mũmenye mwahinyĩrĩria maseneta gũkũ Nairobi, mutakuta wananchi huko mashinani. Tondũ mũmbunge arauga atĩ seneta ndakongererwo mbeca ici. Niĩ ndiamenyaga atĩ seneta nĩ iragwo nĩ mbunge. Nĩ mairagwo. Seneta nĩ monagwo tarĩ kwa andũ akũrũ. Tarĩ kwa andũ arĩa rĩu rĩ mwagĩmena seneta na nĩ wĩra hetwo nĩ gatiba ya bũrũri. Itigo Rodriguez, mbunge nĩ monaga tarĩ o rĩrĩ big brother. Tarĩ o moigaga bũrũri ta gũtarĩ andũ angĩ Kenya. Rĩu no igua marauga atĩ tũtikũmũnethiĩ. Inyuĩ ambunge mũmenyage mũthuragwo thĩinĩ wa county ona inyuĩ. Mwĩ kũrĩa mumĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkũgiria seneta atũrehere mbeca ici tutakutana na nyinyi. Tondũ nĩo marangiria. Ti mbeca gũtarĩ bũrũri ũyũ Njoroge wĩ mbia nyingĩ mũno. Ona taru ona county ciagire kuneo ta bilioni 900. Yes. 900 billion. Nigetha nginya marihe mathirĩ maya maingĩ twĩ namo. Rĩu nona mathĩna maya mekuo. Umenya nĩ magavana marakorwo. To be very honest, mbeca nyingĩ mũno nĩtigagwo national na functions no na nyingĩ functions nyingĩ nĩcikorokĩrio county. Maingĩ nĩ maikorokĩrio. Ta rĩu thaa ici believe you me na thĩna ũyũ wĩkuo wa mbura andũ arĩa marathĩnĩka nĩ magavana. Ndigũcihe gavana orona toro. Noguo kũhana. Acoke hĩndĩ ĩrĩa etirio tũbeca tũingĩ mũmbunge akarega. Rĩu mũrenda gavana eke atĩ ĩrai ambunge anyu mbia ciĩkuo matige kũrega ũrĩa maseneta marenda.
Senator angetia mbeca ici ni aramenya uria aroiga Njoroge. Ni ekite mathabu. Ni athiete county ya Kona. Umenya bunge amwe matũraga Nairobi. Neguo thie page 36. Ni ho nguthi wa githĩnji. Ndeto icio no wacihuthia. Ndehe Kamau ndaguthikiriria wega piu. Let's go to page 36. Ndaguthikiriria wega fiu Kamau. Neguo ndakwira atiriri. No guo wauga ati mubunge aririkane onake hario county ria kite atia. Aumite. Na aririkane ni agathi kuria ciuria. Yes. Tondu korwo mbeca 5 billion ni cia ikurukio uguo senate ire hau. Aririkane atiriri mubunge mweshimiwa. Ndwathuritwo tu haha bunge ya Nairobi. We kuria uthuritwo na kuria uthuritwo gwe thini wa county. Etiguo. Ukihura county yanyu ndikaheo mbeca muheshimiwa. Umenya ni ugakora muingi ucio kuria mashinani. Tondu nio maragiria senator maneo mbeca ciekuo. Bururi ni mutongu muno. Ukwenda atia wa githĩnji. Airitu erona haha ri ni iritu ya timu itagwo Kenya Pipeline a volleyball. Na kama uhindira kuregia mbitika cia volleyball cia airitu ri ciuke uko Kasarani kana Nyayo Stadium kana wera igakorwo gymnasium ri tugathie nayo wirorere airitu turia moi kuhura volleyball. Ndukana ndige. Ndiga gutiga. Riu mbitika cia kurira kirafu kiria ngothi gitaru-ini kia Africa ri. Misri. KCB neno yetagwo Kenya Pipeline ndamiona ni cirathaka mbitega cia semi-final ya mbere gukorwo igatagati ga andu megwitwo KCB na mahotete gikombe giki kia Africa 2 years ago megucemania na Zamalek thaa 4 cia utuku no mbere yo ri Al Ahly no ya Egypt mucie megukoma macamanetie na Kenya Pipeline. Okay. Nona timu ici thatu Kenya Pipeline, Kenya Prisons na KCB. Icio nicio ituheaga timu itu ya Malkia Strikers. Airitu ya volleyball na arume nao timu yao ya Kenya Prisons nayo ithukite. Ni turathaka wega. No Egypt ni tuikaragira muno. Riu muthe tukuhera airitu ya Aito, KCB magithaka na Zamalek na Kenya Pipeline magithaka na Al Ahly. Getha tuonekana ni tugucokia ikombe kiu. Kwaja igihitie korwo i final ya the two Kenyan teams KCB na Kenya Pipeline no juria nyimba cia mohoro igirehe mubira ucio live. Neguo good. Consider it done. Ndakora bururi wa Ethiopia gwe timu ya etagwo National Alcohol. Acio tumaringa ta kindu gukua turi. Onire metwo guo njohi ya bururi. Ona ni kuri Coffee Express the National Alcohol. Nigwitagwo. Aya. Al Ahly hammered National Alcohol from Ethiopia 3-0. Na ithu turaguthire riri Mayo Kano Evolution ya Cameroon. Good. Na ni wega tukahera our girls kanya kau ake mathake muthako ni mwega riu twacokereria tigo kirora ino ya gikandi ni tugucokereria nayo reke twambe tuikirie mwiroreri haria hothe uratwirorera ngona turorera kugerera nginya our YouTube channel digital view sasa na okuri guthie ngiko gitukinyira tugakwira good morning tugucokereria na ngathĩti ya The Standard. Oh yes. Njoroge amukira ngeithi ici. Ndageithika. Niguoko? Niguoko. Amukira ngeithi na guoko. Icio anga ni ciagira. Cia John Gathige, Mr. John Gathige, CEO wa Olin Sacco. Anjira ngeithi Njoroge no murehe. Koguo ni ngugutwa? Ni nguthie. Ngugutwara ko Mr. John Gathige wa Olin Sacco. Anytime. Kaundu kegarenda gukwira. Yes. Umuthi thi yothe rakungwira kindu gitagwo World Press Freedom Day. World Press Freedom Day. Adikia mohoro makale ko marita wiki. Wira wao. Muthe ni muthenya witu. Na mutikorote andu. Mutikaikiria andu a mohoro mahiga. Wira wao ni gumuhe uria kuri. One. Na umuthe mureke twigangare amu ni muthenya witu. World Press Freedom Day. Twiyarie. Na tureko tuheane uhoro ria kwagirite kuhithahithirira. Tutekugagwo. Ndenda gugutuma kwi murata waku. Governor wa Kiambu Mheshimiwa Dr. Paul Kimani wa Matangi. Ndingekana ni murata wako wa Matangi. There was haria kirigitira roundabout ring. Hena irima nginya gavits karorira. Ngari muthemba wa vits iratonya hau ikagwo. Aya. Irima ri hau roundabout. Roundabout ya kirigiti. Kana nikio muhama inacokete gucoka ya Duberi.
atari itherũ hena irima rĩ hau ĩtweheretie jokes hena irima rĩnene mũno rĩ hau kĩrigiti roundabout na nĩ tũramenya twagũtũma kwĩ mũndũ governor gwĩtwo Dr. Paul Kimani wa Matangi handũ hau nĩ hegũthondekwo consider it done haratũma kajamu kanyitane kuma rũĩ gũcoka na Kirigiti Stadium na gũthiĩ na mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo wa gũthiĩ na kũrĩa kwa Maiko barabara ĩyo yothe rĩ gũthiĩ nginya Rũirũ rĩ tiga nĩ mbura ĩrokire rĩ nĩ ĩrokaga ĩgĩthondekagwo ciande ona ũngĩthiĩ harĩa tatu nĩ ũkora nĩ kũrĩmĩtwo mĩena na mĩena nĩ ĩroka yothe ĩthondeketwo ciande nĩguo ndĩrerĩtwo no irima rĩu consider it done nĩ njũĩ nĩ rĩgũtangĩkĩrwo ona ihenya ũrĩa kwahoteka Jerry wa uji atwira tuthie gatheti-inĩ nĩ arenda guthi kwenderia andũ ũcũrũ hatirĩ na thĩna Jerry ka ũkire tene atĩa athondekire tene Jerry wa uji gaitheka mũno haya tuthie gatheti-inĩ ya The Standard ĩno tũgũthiĩ page 2 nĩgetha ngũhe cia mũnene wa jeshi CDF nĩ kĩakaga CDF akoragwo mũnene wa honge ithatũ cia jeshi no koragwo rũe mũnene wa jeshi ici ciothe ena authority over the service branches no amathe eta Chief of Defense Forces. Ndakena honge ithatũ iria ngwĩrire. Army, Navy na Air Force. Merungu rwake. Aya atatũ rĩ koguo gwa jeshi kũhana weheretie president o nĩwe wĩigũrũ wa othe rĩ. Ũyũ ũngĩ oka haha rĩ. Akorwo nĩwe aretwo general. Atika general rĩ akarũgamĩrĩra ũyũ wa Navy. Akarũgamĩrĩra ũyũ wa maĩ-inĩ wa rĩera-inĩ na wa thĩ nyũmũ. Okay. Ũhoro wĩ ha? Wĩ hau, ndeto ĩ hau. Ndeto ĩrĩ hau. Wĩra wake ũkoragwo gũgĩtongoria jeshi na gũtara president maũndũ megiĩ security because ũrikana president nĩ civilian nĩ mũraia ndathomeire maũnje no ũkorirwo by kĩmenyaka akorwo arĩ mũjeshi rĩu president ũrĩa twĩnake nĩ civilian na president nĩgetha arutithanie wĩra na majeshi rĩ arũmagĩrĩra kĩwe he is guided by the KDF Act kuri watho wa kiria wa biraro wetagwo KDF Act riu muthuri uria uritaraga president ni Charles Mureu Kahariri niwe Chief of Defense Forces turamwe ginya hau na there is only one Foster General na niwe Lieutenant no riu atuka general etiguo todo president akoragwo 5-star general na negative ya bururi ugete uguo watuka CDF utukaga 4-star general watuka president ugatuka 5-star general wĩra ũmwe wake mũnene nĩ gũtara president maũndũ megiĩ security ya bururi na gũtongoria honge ici ithatũ cia jeshi tene rũhonge rwa Navy nĩ rwahinyagĩrĩrio mũno rũtiekoraga rũkĩheo mweke wa gwĩka atĩa wotongoria no hĩndĩ ya Daudi Tonje endekithirie mawatho na matiko katiba-inĩ makorwo megwa kũiguanĩrwo kijeshi makiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtĩkagĩra gũkorwo atĩ he rũhonge rũmwe rwathiĩ maita merĩ angĩ matarĩ marona kanya rĩu ngĩrora ũrĩa kũratuĩka ta rĩu Kaharĩri ũyũ ũratuĩkirwo ũyũ Mũrĩu Kaharĩri ũratuĩkire general rĩ mbere yake rĩ kũrarĩ na mũndũ wĩtwo Ogolla ũrĩa arĩ wa Kenya Air Force nĩma nake mbere yake kwarĩ na Robert Kariuki wa Kiboci ũrĩa warĩ wa Kenya Army na mbere ya ũguo rĩ kwarĩ na Samson Mwathethe ũrĩa warĩ wa Navy ũguo twamire Navy kwĩ Mwathethe tũgĩũka Army kwĩ Kiboci tũgĩũka Navy kwĩ Ogolla Air Force rĩu tũroka Navy rĩu tũgacoka kũ tũgacoka Army nĩguo tarora tacoka rĩngĩ wa mbere rĩ ararĩ Ogolla ararĩ ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ Navy mbere ararĩ Air Force hĩndĩ ĩngĩ yarĩ Army hĩndĩ ĩngĩ yarĩ Navy haya anyway ũrĩa wĩkuo thaa ici rĩ ũrĩa gũcoka rĩ nĩ Air Force rĩu ngathĩti ĩranjĩra kaũndũ gĩa kũthekia General Kahariri is described as a soft spoken babyface ati General Charles Mureu Kahariri ni mũndũ wĩna ũthiũ hana wa kana no ndaragie gũmĩire soft spoken babyface with a 37-year record arutetaira 37 years na atigire rekodi nene mũno hĩndĩ ĩrĩa mekaga kĩndũ gĩgwĩtwo Operation Linda Nchi au nĩ watureire rĩtwa 37 years nĩwona Njoroge gweterera kũrĩ igai
Muno. Gwetera kuriga. General wagirie kulitaya na miaka 62. Oya na nitura na miaka igana? Me tutieretwo. Tutirero miaka. Tagugu. For that general lieutenant 61 major general 59 dogugu hau. Kedole. Dona bandos. Kedole dena bandos gororaga ena miaka igana na dirona kedole. Are to serve a single term of 4 years or retire upon attaining the mandatory retirement age of 62. Abia arutete ira miaka 37. Ni akoretwo kwa jeshi. Niwona? Aigiria kwa jeshi 1987. Alikuwa ingiria kwa jeshi? 1987 wale sadadi wanu. Na nitene. Wale sadadi wanu Ikino primary. Gemwa primary. The school that produced how old is General top Kahariri? Anchor. How old is General Kahariri? Maanake mataratu miaka ya. Watura. Kana miaka yao ndiandikagwo, toko ndiandikagwo. Niagirie kume no nginya wiki ati no nginya erorwo. No nginya erorwo miaka yake ina bata muno tondu no tugukimemenya ni tutieretwo miaka yake no tugukimenya tondu tari ya Lieutenant General Major General Ahmed tutoro na miaka 58. Haya tuthonge. Tukumenya tuguthie no akigwa ni wanjira wira uria arutaga. Na kila tumira andu manjie kurumirira maundu ma megi horo wa jeshi kuria andu marendete maundu ma jeshi kiria ikwendae thutha ici ni andu ni maronire bata kumenya maundu uria marathi na mbere ni undu wa makiria ikuo iki kia ombola. Tani nyendete muno maundu ma jeshi tondu kwi discipline ni nyendete kundu kwi order and discipline na wanjire kundu kuo unene wi bata mahiga me bata kwa jeshi ungirwo Kamau stand up akarugama ndukorie niki meitio na we dona thayu yani kiundu kiega gikoragwo kuo page 3 ire atiga ni turithie no tuheirwo rutha thie kombacere page 3 ire ni madam urane hirio uyu retwo Major General yes Fatuma Ahmed na ni wa Air Force Brunei Air Force na wa Air Force ni arane hirio mutumia wa mbere kurugamira ruhonge rugima rwa jeshi atumia ni marakena na nikuragia nikona ni horo cio wariri kuhe atumia kuheo mieke ya utongoria tondu this is a very very high position for a lady na all the women folk tunawaambia congratulations on her behalf. Page 6 aria kianda jeshi riu nira thire mai mahiu page KDF page 6 okay. KDF riu mai mahiu guteithia gwetha na kuhonokia andu aitu aria merega guthererio ni kiguo riu Kenya Defence Forces ni mararutithania wira kwa hakuhi muno na Kenya Red Cross Society na National Youth Service whether mere guteithĩrĩria ona kunyitirira andu amai mahiu niguo yes kila kiramakia no kurathi na mbere andu no marathi na mbere gucario no kuratuka kwahota gukaga andu 51 mahota gukaga kuria maurire makwirwo ni mai mau na matie kuria matwarirwo niguo page 7 yeroiga 51 bodies may never be found andu 50 tutikamenya kuria mathi tuhota gukaga no macario no marathi na mbere na gucario no tuhota gukamaga kaimana ngai aratugira niguo rugama page 8 kuratuika cukuru no ikahingurwo Monday ona kwina mbura cabinet kana andu ya minister ni racamanitira na president na muthe president ni aratanywo kwariria bururi thaa 7 cia muthenya nitugukithikiriria uria kuga no ni Kamau ahandu haha thukuru ri kuringana na uria kuhana kana kuringana uria tuhana kuringana uria kuhana Kamau ndiona brena terathi na mbere na kura muno ona ukirorera urite kimya kiu kirathirire ona kirega tumire guterio kuhingurwo Monday ona gukire na kinyamu ndaigwa kiroka kiretwo cyclone yo kiretwo Hidaya ate Hidaya kiretwo Hidaya na kuratuka kirega ile haria Comoros umenya gikuma ku gwetagwo Gazija visiwa vya Gazija gioka giokite kiumbite kembe kiguthe Tanzania icoke ukegwito kiroka kioru muno kirafirire kira iria-ine gitikinyite level area iragwo njuru na ni ngoria na muthurire etagwo Karithi Joba ndeithiririe kumenya ma cyclone matu no gitire na hinya toroigwa matonado niwe ungimetwa matonado ni moru na magimetwa hurricane macio monekaga America na tsunami na Japan niko kwa indo ta icio giki ni cyclone ni ta kiruhuho kiroka no gitiko kira wigo muingi wa mai na ruhuho no riu gene gikuhutia coast muno we iritanjira no tuhingure thukuru kuhana uguo tutingehingura reke Hidaya be athie
hidayo uyu ri na menya nigiko affect korotika nigiko affect giko ki large waves na brand ne muno na giko affect marine na nigiko affect marine activities in the Indian Ocean no ne huo enroni huo irokire ira na ndakureta meteke burodi ni rire hathara uturite ugite kama na thirikari ni kwenda yoyage inoro rucini with seriousness it attract tondu tokwaria twaragi maundu tucungete na tuthuthuretie mitire haria regius kia burodi ita moyo yothe ni yehere hau ni yake mitege kwenda eherio ni no ha university na haria gikuruka Boretam one no na ha university ha kanitha wa St Paul na St Paul na Andrew haha Njoroge miteo ni rikohokera andu taru Kenya Power igatiriri ati thitima nyingi irora ni tondu wa miti kugwira waya cia thitima muticehe miti yo mwambe mutieherie miti imwe miti no ihando kundu kungi to kure kwena cia thitima ramini na kwera-ini kuku gwi thitima ri mutihande mbera botha avocado na tumaembe turia tukuhe mundu na kinu kagathia kiriaga gukaria ndirakwira na ndire munabii ino miti haha university atagukaturehera ikoragwo eng'ethetio mahiga iguru ona haha uka State House farafara ino ya ino tugeraga haha ona ni hageire nduma haha nduma kwanja he miti imwe ikoragwo icuhite fara yathondekire kano niguo agua na he umura gwite ringi etio nderito ni ra kiria he ginya muthenya he guoya kabara kau ndungithie maguru ri wika utekwihugura miti no ina Nairobi farafara ni yeherio kana yetereirwe kohoketu nine niguo gatemwo tondu miteo hau university iyo no iri kohokera university korwo engethetie miri yayo korwo engethetie farana no menya ruteri wothe ni wagunya teri wi kugunya kama umuti ndugeta kwinyitirira na ndugaikare hakuhe na muti na mbura honge ira haruruka kuma iguru ona ni turera ndu ga paki ngari handu hena miti no gwo mbura yurite Nairobi gutire mai dry taps in Nairobi estates imagine kwari na watho wari muru muno na nyonaga tari wa mukoroni ati guku Nairobi ndwetikitio kwikira tapu ya mai kana ndwetikitwo gwitahiria mai na gutters no aririkana kwari watho wari uguo wari ciari bylaws nyamucio ni ciatumire andu magirio nginya kuigagira matangi mao gutahia mai guku undu ria watumire kugie na thina wa mai ungithie Tasia Nyayo Bakasi Feather Park Estate Village Juakali na Pipeline kwina thina ucio wa mai andu matire na mai na niguo mbura yurire ati tondu he muberethi urahurire wa Gigiri mwena nona Gigiri uhitukiria Karura ugoka Utaring niguo rehete mai na guku ati ni uraturikire gutithondekwo watho andu metikirio mai ma kuhura nguo na guthambia nyumba na kiri tiga ma kunyua ri andu metikirio kuiga mai maige matangi no imagine kiguo nja no nyumba gutire mai ma kunyua tondu mai mauri no mahure nguo na mathambie ngari ino marute wira urio ngi matigie makuruga na makunyua ri maheo ni thirikari tuthie page 10 wa githiji kiama kia UDA good morning no ni goda twambe turugame page 9 hanini ndonona no twambe 10 tundi 10 soko ujokie 9 acha ni ndakuria ndigagukararia eka tuthie page yo woiga kwina uhoro munene kama wikuo page America na kule America ri President Ruto ni mwite na nindo historical by the way kurati katriri if invited kwena US House Committee wants Ruto ta imagine bunge ya America irenda Ruto athia karie ku President witu athia gekatia akarie and if invited President Ruto would be the first Kenyan head of state to address a joint session of the Congress and the first African head of state to address Congress since former Liberian President Salif Johnson 18 years ago. Imagine. President Ruto ni mwite na ni mo invite na no nyende ado to aririe tugia tiriri yani bunge ya bũrũri wa America ni yereta President Ruto athia kamaririe Njoroge no nyende kurungana gitio ti bunge mwitete ni committee ya bunge yeah. But you see what it is committee ngwita ithiti kukiuga ni uguo ti bunge etitwo ni committee ru committee yo yandikire speaker wao etikire president yathiire akariria bunge ni ta guku
kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa. Correct. Yũrie Speaker Moses Wetangula. Ng'anio karĩ ũmũhe rũtha agatwarĩria. Itugo ndĩrakwĩra nĩ kĩndũ historical. Ango nĩ agwĩtĩkĩra gũthiĩ no we nĩ arathiĩ kwarĩrĩria. Nĩ marathiĩ gũcemania na President Biden. Kwarĩrĩria maũndũ ma no arikana nĩtwagire nĩ arathiĩ mweri 23. No bunge yaku nĩ ĩraigatĩrĩria ona President yokarĩ. O ũguo wagweta rĩ kamĩtĩ ĩkoria arĩrie bunge na ĩkorwo nĩ agetĩkĩra kwarĩrĩria bunge rĩ ĩkorwo President wa mbere gũkũ wa Kenya gũkorwo akĩarĩria abunge. Haya page 10 ithurano cia UDA. Yes. Kuratuĩka gũkũ Nairobi ngucanio ĩrĩa ĩkuo nĩ nene na mata gatagatĩ ka Governor Johnson Sakaja na mũmbunge wa Embakasi North James Mwangi wa Gakuya nĩ araikarĩte gĩtĩ kĩu ikarĩire haha mũthenya ũngĩ. Wa Gakuya arauga Gĩkũyũ nĩ kĩhinyĩrĩria gũkũ Nairobi kana njuge andũ a Mount Kenya region is suppressed and a time has come for us to demand for positions that will make us know our stake in UDA. Andũ a Mount Kenya nĩ ahinyĩrĩrie thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA tini ndĩroiga na andũ a Mount Kenya nĩ marenda kũmenya itĩ ciao thĩinĩ wa UDA nĩ irĩkũ nĩgetha mamenye stake yao kana mekuo kana matirĩ kuo. Na Gakuya nĩ mwa hakuhĩ mũno kĩũteti na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua na Gakuya arenda gĩtĩ kĩa chairman wa UDA Nairobi tondũ andũ a Mount Kenya nĩ atiganĩria nĩ thirikari ya Sakaja. Nĩguo aroigire taũni ĩno ya Nairobi kũringana na Mheshimiwa Gakuya Mũgĩkũyũ ndaheagwo wĩra. Na kũratuĩka Deputy President araigire atĩrĩrĩ Nairobi nĩ ya bata andũ atĩ ndĩngĩignore gũtirĩ ndĩngĩũka thirikari ĩignore ũrĩa Nairobi ĩraranwo. Our community has been sidelined in the party na thĩinĩ wa national government na thĩinĩ wa county government of Nairobi. Mũgĩkũyũ ndonagwo te mũndũ gũkũ Nairobi. Sakaja, who has interestingly received political backing from the opposition. Sakaja, Governor Sakaja, who has interestingly received political backing from the opposition. Uroranyitwo mbaru na njĩra ĩkĩriga nĩ mũng'ethanĩro. Claimed that his decision to work with Azimio leader Raila Odinga ati aroiga ati itua rĩake rĩa kũrutithania wĩra na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga is the reason he is being fought. Nikio arahũrwo ati Sakaja arahũrwo ati tondũ nĩ ararutithania wĩra na Azimio Raila Odinga. Njũria kĩũria Njoroge gĩko gĩkĩ kĩ Nairobi rĩ tarũ ndatũmĩirwo nĩ mũthurwa kana nĩ thoko ĩrĩkũ ĩho tarũ Kenyatta Avenue nĩ arũgamire gũtirĩ ndũ wĩkagwo. Aya ikũrũka na kũrĩa Kĩrĩnyaga road mĩena yo yothe ikũrũka nyama kĩmana na kũu guothe Raila araokĩra ha. Tathikĩrĩria ũrĩa kũrerwo Nairobi city is drowning in murky lakes of free flowing sewage. Nairobi mwĩroreri akondĩkĩra Nairobi ũgĩũka ũkenaga tarũ tondũ gĩko gĩa kuma mĩciĩ ya andũ kĩratherera tarũĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ estates burired in mountains of garbage. Mĩciĩ ĩrĩa twaikaraga ĩkunĩkĩtwo nĩ irĩma cia gĩko kĩ magigi. Taps whistling tunes of dryness. Miferethi ĩrahua mĩrũri. Ndĩrĩ ona itata. And ugacoka kaigua as storm waters flood homes and businesses. Kĩguo na kĩo nĩ wage gĩkĩ kĩratũingata mĩciĩ na biacara-inĩ citũ. Ti ithuĩ tũiga reke tũkuoti no woiga. Nĩ mĩario ya mũmbunge wa Dagoretti South ũgwĩtwo KJ. Na ke Deputy President Rigathĩ wa Gachagua kũratuĩka ara support Mwangi wa Gakuya atuĩke chairman wa kĩama kĩa UDA gũkũ Nairobi tondũ Gĩkũyũ kĩna mĩciĩ na family na biacara ciao gũkũ Nairobi na thirikari ĩrĩa ĩkuo kũringana na ngathĩti na kũringana na aheshimiwa nĩ thirikari ĩtararũmbũiya Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩna biacara na wĩikaraga Nairobi. Ona rĩu rĩ reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ ndona wĩna ũmemerekia mũrĩhĩre. Nĩ makinya nĩ mũndũ gwĩtwo Marimo Jagon na gĩthĩ nĩ Njogu wa Meble Motors na mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau wa Lanet rĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Yes. Haya wanĩgara njĩra atĩrĩrĩ ago ndarahĩtia mũmbirarũ ũyũ na mĩaka 61 ago wendereka atĩa ago ndarahĩtia 61 na mararita na 62 no president nĩ arĩ watho nĩ atikĩrĩtio nĩ gatiba ku extend for an extra year. No amuongerere. Haya Bidan Kamau wake unity onake nĩ atũgeithia na mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kefisha ratiratirĩrĩ. Please note that the CDF's chief's cap
has a ship anchor emblem. Tareke tuone ati bicha ya ina anchor emblem. Page gatheti iriko. Kira ya The Standard. The Standard niyo nene ya Nation ya geroneka wega The Standard. Ya Nation. Ya Nation ironeka wega. Eno ika. Anchor emblem nona kanyamu karia ka meri nanga ke ha iguru. Todo no navy tiguo. Kira unine. Ithe todo no navy. Kanyamu ga corona ha iguru ri. Akire karia gekirago nanga karia gekirago meri. Kweli Anchor. Aya. Thank you so much Dr. Paul Kifisho. Nikorora ne araga details. He is a man of fine details. Oh yes, etako balozi wa Nembo. Olin Sako. Ta he karata dikau nyadike kaudo data kodeka. Sawa. By the iPad chito sia. We should not be using Mwalimu Weston ni shabiki wa Chelsea arajira ndemugeithire mashabiki ma Chelsea hwaini marathaka na timu igwitwo Tottenham na marahota ni ithare thaigire kama ugothie kuria mwena wa Mathioya chamani na mbunge wa Mathioya mbunge wa Mathioya etago Ndagitari Edwin Mugo na tuko tukaya maundu maingi muno megie uhoro wa uteti utongoria na makiria nginya ihinda riri kuri na muiyuro no iwe rathie ku nie tugukorwo no memerekia murihire tukeri uhoro wa wonjoria wa migunda twirwo kuri indo citigarire tukorwo na Kennedy Ndirango na Wajiko Wajoki kuma gwa kambuni ya Imarika Properties matwire idore citigarire kuna ndakuri ungikenda kugura gura tari kuraura thaa ici ni ihinda riri niguo ukumenya atiriri urenderio kindu kiha niguo ningiona bei ri eko ijaga tari kuraura thaa ici nuko ta gwitetera kiaya kia 500 kiona mana ni thaa ici ni ihinda rega rĩa gwitetera ni mutigore indo tari na nona hindi no kuraura hindi niguo mundu amenyaga ndungiguthwo ndungigongo umuthi thaa ya Friday ko ejirwa riu ni kama irora na ya silver ebu ginya ni rauga hinda ya gukinya thaa cigana. Good morning mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri